cia ngombe nicio turaria muno no muno makiria turaririria cia gukorwo kundu kuria gwikumu tugakorwo tugikurukithia wira uria wagiriire nie de like pia romuruti ni mugunda ini munene muno mugunda uraroro wega na uria murarora mugunda ucio ri aneto bwana kifara una kifara yes ukori gikuyu ukori yake ukoyo tondu gwaritie githweri ni kienda guthituka ngarigo kae ngugithama ngwenda ugeithie mwiroreri kamera yaku ni yo haha umugeithie umwire we wi kifara ri ati haro urakinjira ti bara ya kurengire gukuri ni ate wikaga itago kifara itaga wira mugunda uyu wa Almaiso wethe ini wa Rumuruti like ipi account iso cia nward mugunda uyu ri yes ni urabatara kumanejwo wega tondu wira uria urarutika guku ni mwega na mundu akiurora ena kuu ri arona urunyanjara Yeah. No wira jira utongore wigu ukomete guku nigu munakoro mukimanage nigu tani tumwaririe o hanini tu utongoyo ri wajagia ha ngombe nwere hagwo inene kana ere hagwo ijau kana hadia gagate ngombe iria turahuthira guku ni cia mutheba wa boran na tuhuthagira boran muno tondu ni ikoragwo cie ngombe hadi ni ira hota gukorwo ikenyiterera hende ya riowa ni ngombe ina omu omu ni tumunene muno ka omu keho koguo ngombe ĩyo ona thaa ici ũguo ũrona nyeki nĩ thiru biũ ngombe ĩyo nĩ ĩrahota no ĩrona kĩndũ ĩngĩĩrĩ ona riri nĩ kĩ ĩraruta gũkũ thĩ na nĩ ĩrahota kwĩrogotera karĩa kanini tũrĩu ngĩrehe ngombe iria cia fresian kana ke cia taũni gũkuona ndĩngĩnina mĩeri ĩĩrĩ waciĩta cia taũni na nĩ ũhoro wa ma ikoragwo wĩ slay tondũ ngombe ĩrĩa ũkoragwo ũkĩmĩrutĩra wĩra na no ĩretia no ĩno nĩ ngombe ũrahota nginya kũrekereria gũkũ na ĩgakorwo ĩkĩruta tuge nĩgetha ngombe ĩno ĩkorwo ĩgĩkũhe umithio ũrĩa ũrenda ĩtuĩke nĩ ĩreka ũrĩa rĩ hihi nĩ mũkoragwo na gũciarithania tondũ nĩ tugaga nĩ tũrenda kuongerera breed ĩrĩa ya mayũ nĩ twenda ona matunda nĩ tũkaga kĩndũ gĩtagwo grafting nĩ mwĩkaga ũguo ta rĩu nĩ tũkoragwo tũgĩetha ngombe ciĩtagwo angus angus nĩ ngombe ĩthiaga black angus nĩ ĩkoragwo na ũritũ yekĩra nyama ũgakora ĩna ũritũ no ndĩrahota gũkorwo ĩgĩtiria riũa ta rĩrĩ koguo nĩ tũhũthagĩra ngombe ici cia borans igakorwo irĩ ta cia gũkua njaũ itũkuĩre njaũ ya black angus ĩrĩa ĩgũka ĩrĩa rĩrĩa twĩna nyeki ya hĩndĩ ya mbura ihinda inini rĩa ihũria nyama na tũkahota kwendia tondũ wĩra witũ nĩ kwendia na tondũ wĩra nĩ mathabu rĩ ta njĩra nĩ mathabu marĩa makoragwo mũgĩka tondũ kenya tũĩ nĩ gũkorwo na imera cia mbura nĩ gũkorwo na imera cia riũa kabura kau kanini gakura itũra rĩrĩ mũgekagĩra mathabu atĩa ta rĩu kangiura kanini ũngĩrora gũkũ kwĩ kũndũ ũrona twĩkĩrĩte ngirita hamwe no ĩ ũguo rĩu nĩ tũbangaga hĩndĩ ĩmwe tũgakorwo ihinda rĩrĩ mbura yaura nĩ tũrahota kũrĩithia pandokinĩ ĩmwe wona yathira tũgathama tũkaingĩra mwena ũngĩ ningĩ nĩ tũbangĩte mũgũnda ũgakorwo wĩna ndemu na kũndũ twenjete borehole nĩguo ihinda rĩa riũa tũgakorwo tũkĩrĩa kĩrĩa gũkũ boreholeinĩ na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura tũkanyua maĩ ma ndemu wĩra nĩ mathabu tũtikarekererie maĩ maya magĩthiĩ na riũa wĩra nĩ ithabu wĩra nĩ ithabu o mũthenya o mũthenya o mũthenya nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩ coordinate activities cia mũgũnda ta ũyũ rĩ hihi we nĩ skills ta irĩkũ ũkoragwo twenda gũkorwo tũkiugaga tũtiraruta wĩra ũguo kĩenyenji na ndĩmeraga kũrĩma ta kwĩicembe tigũkĩra ũguo karoka mũgũnda tondũ atĩ nĩ wagire wĩra ũngĩ nĩ mathabu marĩkũ wewe kangirĩ ũkiuga ũkwenda kũruta wĩra ta ũyũ ta rĩu ndukanĩtie wĩra ũyũ tuge kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ ndukanĩtie na gĩthomo kando na gĩthomo o ũrĩa ũrathiĩ ũrutĩte wĩra ũyũ noguo ũrathiĩ ũkũrĩte experience o ũrĩa ũraruta noguo mwanjanirie kũhihĩre ngũrengie o hanini mwanjanirie kũ na ngombe ta ici kana hihi wendo waku wa ngombe umire nakũ niĩ na ndambĩrĩirie actually ndathomeire kĩrĩa ũhoro wa iria koguo nĩ kuonania ndambĩrĩirie ũhoro wa ngombe ndĩ o mũnini wathomeire cia iria cia iria gũkama kana hihi gwĩka tigũkama thomeire dairy technology gatoni ũkamenya ũguo wendo waku wa gĩthomo kĩa mahiũ kana mũgũnda kĩanjirie tene kĩambĩrĩirie tene na hĩndĩ no ũkire gũkũ hihi tuge nĩ challenges ingĩkorwo nacio atĩa mũgũnda-inĩ o tiga gũkorwo ũkiugaga tondũ ũkiu mbura nĩ tugaga nĩ ya ngai na rĩmwe na tugaga o rĩmwe nĩ tũkoragwo tũgĩthũkangia mazingira maitũ nĩ challenges irĩkũ ũkoretwo ũkĩona mũgũnda-inĩ ta ũyũ na hihi mũkoragwo gũkorwo mũkĩcieherera atĩa challenges nĩ nyingĩ ciambĩrĩirie tarĩu nĩwona gũkũ tũtũraga tũhihuraga gũkũ niĩ nĩguo ndĩrarigũga nĩ irakenio nĩ niĩ icio itirĩ na thĩna nĩ twamenyarire no challenges nĩ nyingĩ kumania na andũ arĩa tũraikarania nao tondũ rĩu woka kũndũ ta gũkũ nĩ ũrona kwĩna andũ tũkorire nĩ andũ tofauti biũ kwamba kũingĩrana nao
ni undu muritu muno tondu amwe mena kinya kaundu karega kuga ati ni gututunya maroka gututunya aya ndu mwera kirea moe ni bara na moge moge urania kaundu kanini ya wewe we chukuru ile amathomeire ne kionaga ta riu guko mwena wa Thamburu na Pokot twana handu atutwarwa chukuru urakora tutura turumireire ngombe ukanaga kamwe naga fudithirio gukuaga mucinga kare ona miaka ta 15 kana 10 nao gukituika tha ici maundu ni magicenjetie muno kuringana na system iria ikuo ya governance re ni turona ni gucenjetie insecurity re ni koretwo ikiria county ya Laikipia ni yuikaine muno na rimwe tugakorwo nginya na cikaro na governor na atongoria guku makigeria kuiguithania ndũrĩrĩ ici gũkorwo gũgĩciakĩra ni atĩ ni maũndũ marĩkũ we wonete magũkorwo makĩeherania ngucanio ĩrĩa ĩkoragwo arĩithi na arĩmi tondũ nĩ ũhoro wa ma twĩ county ya Laikipia na kaĩ nĩ ĩkoragwo ho inyuĩ nĩ mũhutagia ndeto ĩno na hihi nĩ atĩ wonete makĩgeria kũmũteithĩrĩria ona ingĩkwĩra wĩna mũnyaka ũmũthĩ atĩ nĩ wahota kuuma rũmũruti gwĩkinyia gũka ona haha tũrũgamĩte tũtingĩrarũgamire ndũkamakie tha ici gwĩ sawa biũ mbere nĩguo kũrarĩ kũũru no maũndũ maya mothe mũno niĩ ũrĩa ingiuga analysis yakwa nĩ ũtongoria tondũ nĩ kĩĩ gĩgũtũma ũtongoria wacenjia maũndũ makagarũrũka rĩmwe tutuge utongoria wiho uria wiho tha ici ni Laikipia ni urarora murimi uria gwikuria okoo ni andu taya aya mena migunda ino ni makoretwo na micemanio gukabangwo uria tukuhota guteithia jirani aria mena extra na magakorwo ni mararehe ngombe ciao ta riu ni tuhotete kuiguana nao na riu ni turakorwo tũgĩtwarithania ũhoro-inĩ wa kũrĩa gũkũ na ithuĩ nĩ maratũteithia maigua maũndũ marĩa mena anja andũ angĩ magĩũka tondũ ta mbere-inĩ kĩrĩa gĩatũgiaga nĩ andũ ana gũkũ Thamburu na mwena wa Baringo gũkorwo makĩingĩra Laikipia mũthuri ti Kĩbara yes rĩtwa rĩu rĩ ndacoka ndaringithania na gũkũ ũrĩa gũkorwo na mbara rĩ nĩ ndĩragwĩtigĩra hanini no kĩrĩa kĩrangenia rĩ nĩ gũkorwo we wĩra waku nĩ wa gũciarithania na kũruta produce njega nĩ getha ngorwo ngĩachivu ng'ombe ta ĩno rĩ tondũ nĩ gũkorwo ngĩra arĩmi maranĩrie nawe kũmathomithie gũkorwo makĩruta ng'ombe ta ĩno ng'ombe ĩna riri nĩ makinya marĩkũ hihi wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra we twambagĩrĩria kũrũmanĩrĩra na njaũ ĩrĩo nini tondũ kĩhumo kĩa gũkorwo na nyama njega na ng'ombe gũkũhe nyama njega ũkwambanĩrĩria orona njaũ harĩa kĩhumo-inĩ nĩ tũtigagĩrĩra nĩ yonga gĩthana gĩothe ndĩkage iria rĩrĩa rĩa mbere rĩa thikũ mũgwanja ng'ombe umĩboost kuma kuma ĩyo njaũ kumania na hau nĩ tũthiaga tũtwaranĩte nayo na yakinyia mĩeri kenda nĩguo tũmĩtunyaga nyina na twamĩtunya nyina rĩ atĩ ng'ombe ĩno ndũrabatara iria rĩayo ndũrabatara iria rĩrĩa rĩ ng'ombe-inĩ ĩno nĩ rĩa njaũ nĩ keretwo beef farming koguo twamĩtunya mweri-inĩ wenana kuma harĩ nyina rĩ nĩ tũmĩthecaga ndawa ĩho ĩtagwo Brucella S19 vaccine ĩyo nĩyo ĩgiragĩrĩria mũrimũ ũrĩa ũkoragwo nyama-inĩ wĩtagwo brucellosis koguo ũgacoka tũkamĩtheca Branthax ĩyo nayo ĩkagirĩrĩria thutha-inĩ ng'ombe ĩyo yakũra ndĩkanakorwo ĩna anthrax nĩ wanyihia risk icio koguo already nĩ wanjia gwĩkava kwĩeheria mĩrimũ-inĩ ĩrĩa mĩnene ĩngĩkũninĩra ng'ombe ciaku ng'ombe ĩno rĩ tondũ gĩthomo gĩkĩ gĩothe ona ũrĩa ndona rĩ mbara ĩrĩa wĩnayo rĩ nĩ ya mbara ya ũrimũ ũkahũrana na ũrimũ nĩ kũhũrana na ũrimũ tũcoke tũhũrane na ng'aragu bũrũri-inĩ harĩa ĩngĩ ndwenda tũhũrane nayo rĩ nĩ anake anini mbeũ njĩthĩ nĩ maregire mawĩra tamarĩrie tondũ matiendaga maigua kũndũ ta gũkũ rĩ ararora akona ai andũ hatarĩ na intaneti rĩ andũ hatarĩ na whatsapp rĩ tamarĩrie kĩrĩa andũ mekwendwo mamenye nĩ atĩ wĩra ũyũ nĩ waku nĩ wĩrutĩri na ũkorwo ũkĩmenya nĩ kĩĩ ũrenda harĩ mũtũrĩre-inĩ waku tondũ ta rĩu niĩ ũranyona haha ti kuga atĩ ndirĩ na bamĩrĩ ndĩ nayo na ĩrĩ ona kũu umire Nairobi no nĩ wona ũrĩa ndĩramethera ngi-inĩ ũracietha gĩko-inĩ na ngi-inĩ hunyũ-inĩ na kũndũ ũrĩma na nginya na mĩguĩ tũrĩhũrana nginya na mĩguĩ rĩu nĩ getha rĩu kando noguo ngũkwĩraga ũhoro wa nyama ta rĩu nĩ kũrĩ ng'ombe mĩthemba mĩingĩ kwĩ ng'ombe ta ici cia kĩke ciĩtagwo yakũra ĩtagwo kalkau ĩyo ndĩrĩ nyama njega tondũ nĩ ĩgĩkoretwo nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩgĩciara na kĩ no ng'ombe njega ĩrĩa ĩ quality beef nĩ ng'ombe ciĩtagwo steer
iyo ni gatumega ya gacau ka hakurwo mathomo maya ri tutikomareki omuthe kiria ngweka ni ngumahe namba yaku no tutaumite haha ri ndathie buciri ri unjeria ati ndi nyemeri ku tondu hau niho tutetranyitane na ngwenda okorwo gitariria mwiroreri waku nyama njega thio ni ngamba itagwo fillet ne no ikoragwo haha igoro ukuona kanyama gaka ke haha igoro top line iyo no nyama nayo ni kimataga wona yathinjwo ngihota kuenda ikaigwo anda kiria ikaigwo uhehuine wake 2 degrees for 21 days iyo ni nyama igukorwo ihoru biyu kiko 21 nyama ikare hau na ni jikare nyumba iyo 2 degrees ine rigu iyo igukorwo uhoro ine wa andu aria nao twendageria magacoka maka produce that good quality meat Kituge na mudu ngiarutire wiro ucio tondu nie nderwo jikare nyumba imwe na nyama ri umwito ni agukorwa githama ne njaga itete mai ni koragwo I njaga riu ri nigetha turikie ngoro ngimarekereria mathie magethe namba yaku ri ndukigeithie family yaku nao makimenye kuria gukire kumethera ndamugeithia muno aria muranyona na ne nguga uhoro wa ngombe ici ne cio rĩu cikoragwo ici nĩcio indo nĩcio cinjigĩte gũkũ nĩcio itũmaga muone kanyamũ ga kũrĩa ona rĩrĩa tũretio mũndũ rĩ twĩragwo ng'ombe no mũhaka tũgatwara tiguo ũguo ngakena mũno thengio mũno asanti sana aya gĩkĩbara ũrĩa ũrarwana na ũrimũ kabitha na akarwana na ngaragu ũrimũ wothe na ngaragu mũthuri wĩra mwega thengio ũyũ rĩ ĩtiguo ũtonga na mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩyonera ngwĩraga kaingĩ koingĩ kũrĩma tokwo ya icembe ngakwĩra nĩ ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi digital atĩ ona twĩ kũndũ remote nĩ ũrakĩona ũrĩmi ũrĩa ũraruta wĩra gũkũ ũrĩmi wa mathabu ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩmi digital niĩ njĩta mũciri FM ũrĩmi digital o kinya kiumia kĩngĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra o gũkũ gwa kayũ ka mũrĩmi nguonie ti itherũ kũrĩma nĩ kwĩyenda na kũrĩma tokwo ya icembe mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkũhũrĩra tharuti ndĩrakwĩra kaĩ nĩ ngi ndĩrahũra